Kaunti ya Bomet ni wethiete na mbere kwa bururo urugari na muno makiria kabini ya kiuteti ya mutongoria wake makia Wiper Kalonzo Musyoka. Ruto thini wa miario no nionekire gukirira Kalonzo na njira nene gukwa kimukuruhania no hahami wa mugunda wa muingi riria ari thirikari-ini undu uria Kalonzo ateanirie na kuga uyu ni muhuhu tari na muthingio wothe. Alafu unatuambia ati slogan ya chama yako ati ni kazi kazi bila wizi. Nafikiri umechanganyikiwa my friend. Nafikiri slogan yako inataka kuwa wizi bila kazi. Kwa sababu umekuweko miaka 40 hakuna kazi umefanya, na ile record iko naye peke yake ni mahali unaishi ni ardhi ya serikali na umeifanya ikawa ni ardhi yako. I have nothing to hide, and I today challenge the authorities to open an investigation into this matter. I am today presenting myself for a thorough investigation by the Directorate of Criminal Investigation as well as the Ethics and Anti-Corruption Commission. Agitetera hindi gikaro na ndikia mohoro Kalonzo ni ugire we hatire mugunda wa muingi yete gukwa kigweta imwe ya migunda iria ugire Ruto ni ahamite gukwa kimurie yumirie muingine no na ni kihumo gya utonga wake. I challenge DP Ruto alias Arap Mashamba, well known for his unbridled greed for both public and private land, to offer himself for investigation concerning the following scandals that are in the public domain. 1. The grabbing of the land belonging to Honorable Joseph Murumbi, Kenya's first Vice President. No kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro Ruto nionekire guteaniria mierino ya Kalonzo gukwa gikuruhania miario yake na guoya wa githurano kinini gya giturwa kia useneta Machakos kuria area ya Marina huraniri. The allegations are a cheap and a desperate attempt at character assassination. Ndumiriri no ya Ruto igithie na mbere kuga tiga kwiyethera ngumo ya kiuteti ukihuthira ritwa riakwa ni twe ithuothe githurano kinini kia Machakos gikahotanwo ni muingi no ni wega utaririe muingi uria mugunda wa NYS watwikire waku. I have endeavored to uphold the highest moral and ethical standards in all my public affairs. Ndugamano ya area ya yukiterere githurano kinini kia useneta kia Machakos itanyetwo gutafanio tariki 18 mweri wa 3 mwaka uyu kuria Ruto arugametie Urbanus Ngingele na tigiti wa UDA na ke Kalonzo Musyoka arugametie Agnes Kavindu wikaniria wao wa miario ukioneka kurehwo ni ndeto eno yothe. Hiyo kwa sasa wacha tu ikae. Wacha tu ikae. Tukirikiria ndeto yo egi uteti twetekeria twambe twamukire ikundo ria mai ni tugucoka na mohoro mangi maingi dukae kwenyenyia mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. This new year, we are about to take things to the next level. Things are about to get great. Whoa, okay. And that's important because When you upgrade your package, DSTV will step you up to the next highest package. That's a lot. Yo. Step up to more of the quality sport, movies, series, local, and kids shows. Upgrade your DSTV package from the 14th of January and get stepped up to the next highest package. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinland Housing Development Company areruma kurehire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Jinland ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti
deposit yaku kahora marabatara kuiga deposit ya 50,000 balance ureke kwambiriria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe wihike tarau Ginland mena ofa ya gwitira guria mbere 10,000 ya mahiga brotine ciao migunda eno yothe ina title deed thimu ni 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana macera wabishinde cio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-ini ya Kamete Road. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Thirikari ya Kirinyaga nĩ iramenyithia aciari othe arĩa maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Anne Waigũrũ nĩ arugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte masiki 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria reke tũmũrĩke riboti ya kĩeha kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Ekwirwo eri Patrick Gitimo na Mase Wangari arĩa nĩ mwana na ithe nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha borithi magĩkwĩrwo kũraga Beatrice Wangari mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 74 mweri wa tarĩki 22 mweri wa 8 mwaka mũhĩtũku itũra-inĩ rĩa Kamwanya na njũragano ĩno kũrekwĩrwo yaumanire na ĩkwĩrwo ya kwenda kwĩgwatĩra mũgũnda wa Beatrice. Maabitha borithi nĩ mambĩrĩirie kumbũria matharaita marĩa marekwĩrwo mahũthĩkire thĩinĩ wa njũragano ĩyo kũrĩa cioro cia mĩciĩ wa mũtigairĩ na wa ĩkwĩrwo igũkorwo ikiumbũrio. Wangari akorirwo oragĩtwo mũciĩ gwake mathaa-inĩ ma thaa thita na mĩhang'o ĩno yũkĩte thutha wa ĩkwĩrwo ya kumbũra ndeto ĩno na kwĩranĩra kũrĩa mathikire matharaita o hamwe na nguo iria mekĩrĩte magĩtabania njũragano ĩno. Ngai nĩ ekaga, Ngai nĩ ũhingagia mahoya, Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩrĩa theru, na tene nĩ aiguĩte ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkahingũria hitho ĩno. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai ũrĩ watio. Anne Kananu nĩ ehĩtithĩkana nĩ anengerirwo matamu ma ũtongoria wa kaunti ya Nairobi ta mũnini wa gavana gĩturwa kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ speaker wa bunge ya Nairobi Benson Mutura ũrĩa ũratungata ta gavana wa kaunti ĩno. Ona kũrĩ ũguo Kananu arĩ na gĩbarũa kĩritũ kuona kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ macira mambĩkĩtwo makĩregana na ũtongoria wake. Thutha wa thikũ igĩrĩ kwĩhĩtithio ta mũnini wa gavana wa Nairobi Anne Kananu nĩoire matamu ma ũtongoria wa kaunti ya Nairobi akĩaura thũmbĩ no kuma kũrĩ speaker Benson Mutura ũrĩa wehĩtithirio kũnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ thutha wa kũhagũrwo kwa gavana Mike Sonko. Thutha wa kwamũkĩra matamu maya Kananu nĩeranĩire atĩ we ti mũteti na ndekũnyita itemi o rĩothe ũteti-inĩ ĩndĩ muoroto wake mũnene ũgũkorwo arĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ aikari a Nairobi. That I will lead from the front in heeding the call of His Excellency the President to radically improve provision of services in the city. My work is clearly cut out and will focus on building the visible achievements as seen in the last few months. This progress has given Nairobians hope that indeed we can reclaim our place as a clean, progressive and fun green city in the sun. Oho nĩeranĩire gũtigĩrĩra nĩ anyitanĩra ũrĩa kwagĩrĩire na rũhonge rwa NMS harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kaunti ya Nairobi rũrĩa rũtongoragio nĩ Major General Mohammed Badi mũgarũ na ũrĩa Sonko arangethanagĩra na rũhonge rũrũ. I am focused on bringing a new spirit of cooperation, collaboration, partnership and mutual respect with all organs of government. For avoidance of doubt, my principal partner in delivering services in Nairobi is the Director General of Nairobi Metropolitan Services, Major General Mohammed Badi and his team. Nairobi is now back on course and will remain on course. Speaker wa kaunti ya Nairobi akiheana matamu ma ũtongoria kũrĩ Kananu augĩte nĩ akenete nĩ marĩa hotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩu ararĩ ũtongoria-inĩ ta ũgai wa kĩgĩna na kũhotithia NMS gũthiĩ na mbere na wĩra wao. I also want to assure the incoming governor
of my full support. As a county assembly, we shall be available to provide legislative support that may be required. We hope to continue working closely with the Nairobi Metropolitan Services for the benefit of Nairobians. Na umuthi president ni ugire ali na mwihoko motungata ni megukinyanirio county-ini ino akiuga Sonko ahagorirwo ni gukorwo ari kihinga hari uthii wa na mbere Nairobi ino ukiona tukihitania na mwanake uyu na ni ndamuteithirie nigetha gigiti kiu turahitania ni undu waki tondu handu ha guthii wira uria twahirwo ni andu we wira waku ni gutinda haha ukikorogana na andu mieri iganona one uria mundu uyu twikirite ambiririe kuhingura barabara cia industrial area one uria ambiririe gutheria mucii uyu wa Nairobi maundu macio ma gwikira barabara icio na gwikira thitima na kurehe mai kuri andu aitu niki tureka uguo nigetha andu moke mekire mbeca ciao guku mbeca ciare kari githi ucio ti wira wana keitu ona kuri uguo kuri na gibarua kiri mbere thutha wa kiama kia mawakili LSK na kiama gia Third Way Alliance kuhakika cira igoti-ini makiregana na kuamurwo na kuhitithio gwa Kananu makiuga ũũ ni mugaru na watho na kuma aikari a Nairobi kihoto gia gwithurira mutongoria uria mekwenda. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Ministry ya miako na barabara ni ambĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa kũguna matura mwanya kũhĩtũkĩra wa kiwekeri wa rami irĩithĩte mathukuru-inĩ mathibitarĩ-inĩ ceceni-inĩ cia borithi o ũndũ ũmwe na mawabici-inĩ ma thirikari. Mũbango ũyũ nĩ ũteithĩtie mathukuru maingĩ ta Njũmbĩ High, Gĩkũyũ Secondary na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Kwĩragwo ũne kĩhĩa mwene nĩ otaga ni uge uria ungikuruhania aikaria mathioya na njira nene kuona thutha wa mwako wa barabara ya kuma St Mary's guthie gituge Njũmbĩ nginya Mĩoro kuoya makiria ma mĩaka 10 riu aikaria mathioya ni macokeirio guoko ni thirikari ni thutha wa ministry ya miako na barabara kuhitukia miako ya barabara iria ciothe cingirite mathukuru-ini mathibitarĩ-inĩ wabici-inĩ cia mũingĩ o gwata ceceni-inĩ cia borithi ciĩkĩrwo rami nginya nja na nĩguo gwĩkĩra ũira ndeto ĩno tũgekinyia thukuru-inĩ wa imwana wa Njũmbĩ High kuria barabara ĩtemetwo nginya harĩa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ ũyũ cirĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru wa Njũmbĩ High Kennedy Kĩhara agĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩmateithĩtie kuona arutwo o gwata arutani matũraga mekĩrĩte kobokobo. Barabara ĩno nĩ iratũthumbũraga mũno gũkũ twĩna ciana 260 na sikiuma kuria ikomaga nginya kuria ithomagira ciratũraga ikiaga ndoro no rĩu bara ĩno nĩ ĩrekĩrwo rami. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Frederick Mũrage agĩcokeria thirikari ngatho na kuga kũhe Njũmbĩ High ũthiũ mwerũ nĩ njĩra ya gwĩkĩra mayũ ma gĩthomo harĩ imwana ici. Become a custom for everybody to wear gumboots, including me. When I'm going to inspect the dining hall, I have to change into gumboots, and so it's very uncomfortable. Nĩ ikinya rĩmwe rĩa marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya mũingĩ namo kuona ũndũ ta ũyũ wa kũingĩria rami mathukuru-inĩ ndũrĩ wonekana. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Kuma na mathaa-inĩ ma kĩroko thĩinĩ wa kaunti ya Narok thutha wa mũingĩ gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 23 irima-inĩ hakuhĩ na thukuru wa University wa Masai Mara. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi kaunti ya Narok Kizito Mutoro nĩerĩire mũingĩ kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana mwena ũcio gũkũ akiuga mũndũrũme ũcio ti kũragwo oragirwo ta ũrĩa Waithĩra wa Kĩhara aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkorirwo irima-inĩ hakuhĩ na thukuru wa University wa Masai Mara gĩcigo mbunge kĩa Narok kĩa rũgongo nĩguo ũcũngĩrĩirie mũingĩ ũrĩa wonekanire kwĩhũrwo nĩ kĩmako gũkũ magĩkũĩra mũndũrũme ũcio nĩ kũragwo aroragirwo.
Muingĩ nĩ wonanĩtie hahoya ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio, kũrĩa amwe matigirwo na nganja cia nĩkĩ gĩtũmi kĩa gũkorwo arĩa magacĩrithagia ũgitĩri mwena ũcio matinona mũndũrũme ũcio irima-inĩ rĩu. Ciũria cia kana kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana arĩcio aingĩ matigirwo nacio. Na saa hata tukisimama tunaona pikipiki zetu tu zinashikwa, sasa tukiangalia hapa tunaona pikipiki zinashikwa, lakini kisa kama hii inafanyika hapa usiku na hiyo ni kifo imefanyika, walikuwa wapi? Walikuwa wapi hawakuona huyo mtu akiingia hapo? Basi kama aliingia mahali wao haijulikani. Ona, mimi najua junior sana. Na niguo gutheria ndeto ĩno kamanda wa borithi kaunti ya Narok Kizito Mutoro noria wekirite ndeto ĩno mũkonde thutha wa kũmĩamũkĩra kuma kũrĩ mũingĩ mathainĩ ma thaa 4 cia kĩroko. Oigĩte thutha wa ũthuthuria wa borithi mũndũrũme ũcio ti kũragwo aroragirwo ĩndĩ aroimĩte gwĩkenia na ararĩ mũrĩu na oho arĩ na mũrimũ wa gĩbaba, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩguo ũramũcũngĩrĩirie kũgwa irima-inĩ rĩu. Jambo la muhimu hapa, hajawawa. Ni mtu ambaye historia yake tumepata kwamba ni mtu alikuwa na kifafa, na yeye haikuwa ni mara yake ya kwanza kuwa na hiyo shida. Kila mara alikuwa kianguka na kiamuka, lakini leo vile alianguka kwa bahati mbaya akawa ameguza maji na hakuna mtu aliweza kumsaidia. Kwa hivyo hata familia yake, mama yake mwenyewe ametuambia kwamba kijana alikuwa na historia ya hiyo ugonjwa. Muingĩ uma na hahoya atĩ gũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana mwena ũyũ, ona gũtuĩka Mutoro nĩ amereire ũgitĩri wa kũigana na nĩ mũgacĩrithie. Muingĩ naguo ũkĩũrio wĩmenyerere rĩrĩ kũrĩ na mbura. Narok kuna security ya kutosha na watu wasiwe na wasiwasi, raia waendelee na kazi yao, na jambo lolote ambalo linatokea tutaangalia ni nini imefanyika na kila kitu kiko shwari. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithira wa Kĩhara. Thegio Waithira wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti na gwĩkinyĩria hau twĩtĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma Matuuraini. Nĩ tũgũcoka na mũtambũrũko wa mohoro twĩkũihũrĩra marĩa mangĩ watindo kĩmathĩro kuma kũndũ gũtiganĩte. Ningĩ Nungari wa Kamau twĩkima na wagaki wa Muthoni mathainĩ ma thaa 3 karĩki-inĩ oro gaka. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Gũkũ nĩguo mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto wĩna kĩo nĩ ta mũtumia na nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai.